Emurogosho ndamuige niwo ni wali toria mwathani Jesu muyega ni byoka mwathani mugite wega uri mwathani tugite wega na ni njui maita mahi tukosha gitu hamwe na maita maigi tukosha Ngai tomaka tukotu na gitumi kiganira kugosha Ngai no ni tondu cumugira witu kumugosha na kumukumia ugithoma kio kigitira gitumi kiga tumire Jesu na roho na Ngai witu matumbe niga tugoshage Ngai witu mwathani rogosho. That is the reason why we are created kugoshaga Ngai tu titondo twina indo makumbi-ini titondo twina ugima mwega wa mwiri titondo twina ciana titondo twina atumia titondo twina athuri no ni tondu uguo niguo mwathani atwithie twikage kumthenya wa muthi twina gikeno ni gukorwo twi muoyo na ni undu mwega ni tondu Ngai hamwe na ithui na tuwete thayu agaturira na maitho make maritha agatuma tuneke kia mungu ni tondu tuwa wega no tuwake tutikite gutono ni tumenya dikra ngiri dikanagia hindi ciothe ati nginyite hau ni tondu wa wega tuwa Ngai wokinyite hau ni tondu wa wega wa Ngai ni tondu Ngai ni akora mubango mwega iguru riaku na iguru riakwa na he maundu maria akuigire wike utaona imo muhuro wa riwa ndoririkane gitumi kia Ngai akumbe na Ngai anyupe nigetha akurathime nigetha we nani tutwike kirathimo mwathani rogosho tukugo ni wega hoye muci nugu mwituko tukiririkana Ngai ucio atuheire maundu macio atuheire maundu macio mothe nigetha matwike kirathimo kuri andu aria angi na tutwike kirathimo kuri Ibrahimu muratawe ndakurathima nigetha nawe utwike kirathimo mwathani rogosho kuguo ya murathime ona mugithii na mbere na kuingura matu manyu magoro na mamwiri nigetha ndetuo tungigayana cingituika cia kumuteithia cingituika cia kumuguna cingituika cia kumwikira hinya ona cingituika cia kugutuma kirigiriro kia kinyanire ku muthenya wa muthi twina ngatho tondu wa wega wa Ngai gutukinya mahinda maya ndingi muno mangiendire ukorwo mekuo na meho no matire ona matire kuo angi ni marwarire na angi ni mathiete kuri arata itu na irathi itu ria kuma Tanzania ni maracaka ni tondu wa iku kia rais witu wa kuri Tanzania Magufuli na tugaya kumutumira rabi ya mwe mwika wega ro mwetha na mahinda maya atuyogeria ati maundu maya mothe areka no maundu mega ni tondu Ngai witu ni mwiroke kumuri-ini mothe kugureka ituhoe Ngai nigetha tucoke kwihariria kwiyokio kia Ngai na kwihariria ka maundu mothe mangitugwika nigetha maundu mothe magikukuika na wendi wake ituhoe Ngai ni wega ni tondu wa wega no tu waku Jehova ni wega ni tondu wa gutuiguira tha watuiguirire tha no gitumenya hindi atuteyui hindi ria mwathani ona tutamenyaga iri oneteo ni watumenyire no gutuiguira ni wega ni tondu watunokia thakame yaku no gitukura na muthenya ni tuturagia na thakame yaku Ngai no gatukirira no gatuhera no gatukitirithia o muthenya ni tondu wa utui waku munene ni wega ni tondu watukinyia mahinda maya Ngai nigetha tugoshe rito riaku ona tukurahe ona twibere andu othe maratuthikiriria nigetha mwathani uture ugocagwo mithi na mithi ni wega ni tondu wa ndungata ciaku irathikiriria angi matirigwa wega mwiri angi ni morito ni kirigiriro angi ni mwihoko angi ningi ni marigwa morito ni hinya ni tondu maundu maya maiguite na kana mamakorete kana maundu maya mamonete itikira kuririkana ndoko gothe haria mari Ngai makiria rwaru angi makuirirwo ona angi mathini kanite ro maririkana nituramenya mahinda ma turakena uguo turakena atukiga tu na thayo ndingi matire na thayo ungiririkana ndoko hothe haria mari ungituika tu mwathani ririgiro riao Ngai ungituika mwathani muthigo munene umathiururukirie Jehova nigetha utwike mwathani wa kumenya na kumagitira ona kumariira nigetha matigakorwo ni ona uriku ungituika kuririkana ndoko no mahe thayo ungituika kumahera roho wa uguurio nigetha maundu mothe magikorwo makena makigwa magiheo horo cia kuguurio ni wega ni tondu mahinda maya tugithii na mbere na kugana kiugo kiri muoyo ugitutongoria rathime pastor akiana kiugo giaku kiri muoyo ari othe meguthikiriria uro marathima uro meka wega uro tumothi waku marire uro mahe thayo ni tondu wa Ngai mutugi na wi mwega ni ndu wa Jesu Kristo anazokia ngatho amen mwathani rogosho amen ni mahinda mangi ngwenda kumunyita ugeni ringi kanitha-ini wa Ebeneza
na nĩguo nginya tũgĩte wega tũtwarage na mbere nĩ ngũria cia rĩthĩ witũ kana tũthikĩrĩria kana hihi ho wangatia ũngĩtuĩka tu wa gũtũnyita ũgeni nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na nĩguo nginya gũtũrathima. Karibu sana wangatia ũkorwo wĩra-inĩ. Mwathani rogocwo. Nĩ wangatio wĩra-inĩ. Mwathani rogocwo. Nĩ tũkwarĩtie nake na akĩnjĩra igĩthiĩ na mbere gũtwarithia ũhoro wa Ngai na nĩararĩ gũkũira no rĩu ũragĩa no ndũratũmire acoke na kũrĩa wĩra-inĩ na ndakĩrĩ na ũru nakĩrire andũ a Ngai mageithio mũno mwamũkĩre ngeithi ciake no mũkĩenda gũkĩbona niĩ Jesũ nĩ Mwathani nĩahonoketie akamenyerera. Reke tũigue tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na tũigue twĩ harĩa Ngai endete tũkorwo tũrĩ tũthiĩ na mbere na gũtangatha ngumo ya Kristo na ũhoro wake na ũhoro ningĩ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega atwĩkĩte na ningĩ nĩ tondũ Ngai nake nĩatũnyitĩte ũgeni ithuothe thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wake ũrĩa mwega. Na rĩu twagĩcokia ngatho nĩ tondũ ona watungati witũ rĩrĩa ngĩra mũrathima Pastor Kĩguna Pastor Beth tondũ wa gũtũrĩithia na gũkenera ũhoro ũcio. Hena rwĩmbo rwĩ haha thĩinĩ wa namba ici njerũ 290 na rũrĩa rwatarĩ 228 rugaga ona muona mathĩna kaingĩ inyuĩ akristiano mĩrĩria ikoro no tũine hamwe. Namba cigana? Namba icio njerũ nĩ 290 290 228 na rũge 228 magana merĩ ma mĩrongo kenda. Nyĩmbo cia kũnyuaga Mwana mathĩna kaingĩ ona nĩrĩmo mwathi nĩ akristiano ũmĩrĩria ikoro itarĩ kũigua kĩeha maithori magathira Ngai gwĩtigĩra kaja kamũhinya ikoro ikene mũhiage na ere tũkwaina mũthoke eria na ũrumono Ngai ona mũgĩgerio mũtikanatũhio Ithe witũ ithe iko cia gũkũngaba na cia kũgoca Jesũ ona Roho Mũtheru. Nĩ wega atathiĩ na mbere nyamwĩke wega na mũrathime Ngai tũthiĩ tũikorwo twĩ Ngai-inĩ nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe. Thank you so much. Nĩ tũnyita ũgeni nĩ wega mũno ngĩra ũkwathima na gwĩke wega mahinda maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũheana indo citũ nĩ tondũ kĩo kĩngĩ gĩtwĩraga atĩ tũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai mahinda maya nĩ tũthiĩ nyũmba ya Ngai no ti nyũmba ya Pastor Mũgũthi nĩ tondũ kanitha-inĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ tũrehoka kiumia kĩngĩ nĩ tũgakorwo twĩ kanitha-inĩ koguo nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ Ngai nĩatũteithĩtie. Hallelujah. Nĩ hĩndĩ tũragia na pastor tũkaiga korwo hihi tũtĩthamire hau tũrĩ rĩu mahinda maya hihi ona tũngĩrĩ homeless kũringana harĩa harĩ twarĩ mbere no Ngai tondũ Ngai witũ nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ nĩkĩo atũrehire handũ hau koguo twĩna ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe mokĩte
ona mũrimũ woka mothe twiraga think maũndũ-inĩ me mothe tukagoca Ngai. Koguo rekei tutige kuona maũndũ moru, rekei tutige kuona atĩ nĩ Saitani ũrekire, rekei tugoce Ngai. Ona mũndũ wĩtagwo Ayubu hĩndĩ akorirwo nĩ Saitani no agocire Ngai. Mwathani rogocwo, ndonire guoko kwa ngoma tu, onire ũhonokio wa mũkũri. Reke tukonaga ũhonokio wa mũkũri, twatiga kuga ũhoro wa Saitani erekire. Reke Saitani nĩguo atũrĩte ekĩte, tondũ wĩra wake nĩ wĩka atĩa? Nĩ kũnũha na kũraga na kũharagania na wana ũcio wothe. No Ngai witũ ũkĩrĩga tuge na muoyo na tuge na gũkũna. Kwa hĩndĩ ĩrĩa tũcemanagia na maũndũ ma gũtũitũria, rekei tukonaga guoko kwa Ngai kũrĩa kũhonokanagia, kũrĩa gũkũraga, kũrĩa kũmenyagĩrĩra, kũrĩa kũgitagĩra, tukonaga maũndũ mothe positive. Tondũ rĩmwe nĩtũthiaga tũkaduũrũka tũgakorwo tũkĩona maũru tu. Reke tũthiĩ kuonaga wega wa Ngai tu. Na maũndũ-inĩ me mothe tũkwanjia kuona wega ũrĩa Ngai areka. Tondũ tũngĩanjia kuona ũrĩa Ngai areka, nĩtũgũkorwo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca na kũmũgatha. Tondũ tũngĩgĩka ũguo nĩtũgũkorwo nĩtũimĩrĩra ithĩ. Koguo Ngai tũrathima na twĩke wega. Mahinda maya ũgĩkorwo wĩ wa ngwatanĩro itũ, na nĩkwenda gũtuta gĩcunjĩ gĩa 10 kũheana, nĩtũheanaga na thimũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũheanaga thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno itũ, tũheanaga nĩ tondũ nĩtwendete Ngai. Mwathani rogocwo, ti tondũ pastor nĩaraigire nĩtũkũrathimwo. Tũĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Ebenezer, mũndũ ndarathimagwo nĩ tondũ wa kũheana kanitha-inĩ, mũndũ arathimagwo nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani rogocwo, no wone mbeca ona ũtarĩ mũrathime, rekei ndĩmwĩre, no mũndũ arathimagwo nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩguo rũcinĩ tũgũkũririkanagio mũndũ wĩtagwo Obed Edom, hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatwarirwo gwake nyũmba, na rĩatwaragwo kũu nĩ tondũ wa wega, rĩatwaragwo kũu hihi nĩgetha onake akue ũrĩa Uza akuĩte. No hĩndĩ ĩrĩa athire akĩrĩkua na akĩrĩ-treat ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkuo, kĩrathimo kĩihũrie nyũmba ĩyo, nginya ngũkũ itatũrĩkagia ikĩanjia gũtũrĩkia, mbũri itacinire ikĩanjia gũciara. Thutha wa mĩeri 3 maũndũ marĩa monekete bũrũri ũcio, tondũ Ngai arĩ kuo ũkĩgegia andũ. Na Daudi ũrĩa wetigĩrĩte mũno na akainaina na akaguoyoha nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Uza ekuo, akiuga ithandũkũ rĩrĩkĩ atĩa nĩrĩigwo kũrĩa kwa Obed-Edom, tondũ nĩrathimĩtwo maũndũ-inĩ manene mũno. Gũtirĩ ona mbegũ yagũaga ũguo ĩgakũra within no time, tondũ Ngai arĩ ho. Na tũtekire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai e hamwe nawe wĩ mũrathime, ndũbatarĩte nĩ kũrũmĩrĩra irathimo. Irathimo nĩ cirĩkũrũmagĩrĩra. Mwathani rogocwo, tondũ ũguo nĩguo Mwathani atwĩrire. Ti ithuĩ tũrĩkaga atĩa? Tũrĩrũmagĩrĩra irathimo. Twĩna mũndũ na gakari tũkamũrũmĩrĩra, twĩna mũndũ wĩna ndege tũkamũrũmĩrĩra. Aca, nĩ andũ acio magatũrũmĩrĩra tondũ ithuĩ nĩkĩ? Tũrĩ arathime. O tũrerire Ibrahimu, you become a blessing. Ona wĩ mũrathime ona nĩ ngũtuĩka mũrathime. Andũ na indo nĩcio citũrũmagĩrĩra. Wahota kũrora uge ĩhĩ, na tondũ ndũĩ tũkuo twĩrĩ-rĩ, ũguo nĩ atĩa? No ngorwo ndirĩ tũkuo twĩrĩ, no ndĩ mũrathime. Ona Jesũ hĩndĩ ĩrĩa atũraga gũkũ thĩ-rĩ, ũngĩthoma Bibilia atwĩraga atĩrĩrĩ, ndarĩ nginya handũ ha gwĩka atĩa? Ha kũiga mũtwe. No arĩ mũrathime, na nĩwe mwene kĩrathimo, mũndũ ndũkariganĩrwo ũguo. Koguo rekei tũtige kũhĩngĩcithanagia maũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Gũkorwo wĩna indo ti kuga wĩ mũrathime. Gũkorwo wĩ mũrathime nĩ gũkorwo wĩ mũgima maũndũ-inĩ mothe. Wĩna thayũ, wĩna gĩkeno, wĩna kĩĩrĩgĩrĩro, kĩrĩa gĩothe ũbatarĩtio nĩkĩo, ndũraga. Ũhuana ta gacaũ, ndĩkoimagaraga kana kori ndĩkoimagara karĩa, gakahũna, gakanyua maĩ gakaraha. Haleluya. Kahori ta kau nĩ karathime. Ona ngoro gatirĩ na indo iria kaigĩirwo handũ, nĩ karathime tondũ nĩkegete, nĩkaiganĩru. Kũgĩra mũteithia tũgĩe na roho wa kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Na tũkorwo tũkĩririkana atĩ kũrathimwo kumanaga kwĩ Jehova, na mũndũ arathimagwo nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia na kũmwathĩkĩra. Na arĩa mekanitha-inĩ ũyũ kana ngwatanĩro ĩno tũmaririkanagia mũndũ kũrathimwo nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kũmwathĩkĩra. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda kũrathimwo, reke tũririkane kĩrathimo kiumanaga kwa Jehova. Na mũndũ wothe wĩna kĩndũ egũtuĩte na ngoro yake nĩekũheana, rora kĩndũ kĩu ũririkanie Ngai no ũkũmenyereire. Mwathani rogocwo, no ũtũmĩte umagare na ũgacoka, no ũtũmĩte customer ciũke kũrĩa ũrutaga wĩra,
no automate we utuke wa kwendeka kurutaga wira mwathani rogocwo no automate cina ciaku cikendeka ona cikahota gutuika ati ni ng'ima nduthia gutanga mbeca na gutwara mbeca thibitari kana kuria maroya tondu he icio citagwo memenyi na niguo citani ukaringio gututunya mbeca gutwara mbeca thibitari na maroya na tukaje kuona wega wa Ngai ati Ngai ni atugiriririe tugerere njira iyo reke tugoce Ngai wire Ngai thank you Ngai ni tondu ni umenyire family yakwa ni umenyire andu itu ni umenyire andu agwataniro ni umenyire ona itura ritu na riu mahinda maya ni kuheana gaceki gaka kana mbeca ici nigetha citume ngumo yaku ithereme yothe mwathani rogocwo ucoke ucigirire moko wire Ngai ndacirathima ona andu aria megucirutithia wira uromarathima uromatongoria macirutithie wira kuringana na uria ungiona kwagirire nigetha ritwa riaku riturirwo gocagwo reke tuhoe Ngai ni wega Ngai ni tondu urathimanaga waturathimire nigetha tutuike kirathimo mundu wothe waheana ni tondu wa kwiyendera uromwenda uromurathima urorathima riumagariro riake ona hindurukiro riake Ngai kile gothe mangihutia reke gigituga gia kurathima mangituika kwendeka kuri guothe meguthii wira wothe mangiruta mwathani ugituika ni kirathimo reke matikanagerikana o toria mwathani wathie nyumba-ini ya Ebed Edom mwathani na kirathimo reke mwathani ndio mwathani maturi hamwe nawe no turi marathimite ndukanareke makaga nake mundu rugiko mwathani na nari uciana gociaki uromucema uromumirira uromwariria nigetha umenyithie gitumi kire gatumire mwathani umwekire muhete turi mwathani turirikane gutike twina ki mwathani tweheire no mwathani wenu watuhire nigetha tutuike mwathani akuririkana rangi matari hatukinyite nigetha tumenyite guko nao nigetha makinye haria tuiko turi thengi ukai tondu wa kanitha waku mutheru kuria guothe ndo kuma ri Ngai uromarathima uromeka wega uroturathima ciana ciao athuri ao na atumia ao micii yao mwathani reke guothe marihutagia na guothe matindaga Ngai reke matuike mwathani agukugocaga na kucithia ritwa riaku nitwagoca nitwakwambararia ni ndo Yesu Kristo mwathani witu amen koguo ni ngwenda kumuririkania ringi aria mekwenda gutumana thimu no mutume na thimu na ya cash app rulwa dora idgw2 cigutukinyirira wenda gutumana na PayPal ni paypal.me/77 kana utume na cheki da fodita na ithanduku ria marua ni 911 mbere ya road gwatumĩrĩra 1236 koguo kia mathime na mwike wega ndingure nyina wa ithimo matumine rwimbo rumwe na wona mwarikia kuina rwimbo ru ni pastor ni gukaharithia rehe ndumĩrĩri ya Ngai na ithuĩ twĩharĩirie nĩgetha kuma kũthingata ya Ngai karibuni sana amen tume rwimbo 225 rwimbo namba 225 Guturagocaga mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩacingagia we niwe wa kũgũcwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro ciake itikagore ona mathĩna maingĩ mangĩngora ina kiugo kĩa Ngai gĩtikahotha ciĩranĩro ciake nĩ cia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro cia Jesũ nĩcio cia ma cia wendani mũnene na honokio mũtharaba wake nĩgũtũmaga tume gĩko-inĩ gĩa Saitani nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire
Yataraire ciĩranĩro cia Ngai, ndatũra na ciĩranĩro ndikagwa, ndũire thikagĩrĩria roho wa Ngai, ngahurũke he mũhonokia wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩ gũtũra. Ndũire njethereire ciĩranĩro ciake, ndũire njethereire ciĩranĩro cia Ngai. Thank you, dear Madam. Mwikeweka karibu sana pasa ndio ndio napenda kutoka kitu. Amen. Thank you. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Mwathani aheo goci. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte, nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie ona agatũrathima, ona agatũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania, nĩ ũndũ tũtingiuga nĩ kwagĩra tũrĩega gũkĩra arĩa me thibitarĩ, gũkĩra arĩa makuĩte, na gũkĩra arĩa maracakaya ihinda rĩrĩ. Ithuĩ nĩ gũkena tũkenete nĩ ũndũ Mwathani nĩ atũkinyĩtie ho, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga tũcaye na arĩa maracaya, na tũkene na arĩa marakena, tondũ rĩrĩa kũracaywo kũrĩ marakena. Tarĩu Tanzania rĩrĩa kũrĩ andũ mararĩra, kũrĩ mabũrũri maracangĩrĩra na magakena nĩ kũrĩa Ngai amekĩte. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake. Mwathani agocwo. Itanamba gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, ndĩ maũndũ merĩ ngwĩka. Nĩ ngũina rwĩmbo na nĩ ngũrathima mũhothi wa mwako. Ngai arorathima arĩa mokire na mũbango ũyũ matongoretio nĩ nyina wa Mũmbi. Ngai aromũrathima nĩ gũka na mwaka ũyũ, nĩ ũndũ ndĩreciragia ũhoro wa mbeca ici irutagwo, ngaririkana atĩ kanyoni gakaga na kamũthece kayo gakagĩraga ihuti o rĩmwe, gagoka gagekĩra, gakagĩra ihuti o rĩmwe, gagoka gagekĩra. Ũgĩcoka kũrora nĩ gakire gĩtara gĩtumanu, gacoka gagathiĩ ũguo gakarehe nginya rĩrĩa gĩtara kĩu gĩkagĩra ũndũ gakarekia matumbĩ hau na gatũrĩkĩria njui hau. Koguo rĩ, kamũtĩ kamwe kau tũraikara tũkĩrehaga o mweri o mweri, karĩkinya gwaka nyũmba ya gĩthĩnjĩro kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Koguo nĩkĩo gĩtũma njigue ndeto ici nĩ njega, na ndĩkĩo itaigua ngĩenda gũcitĩkĩra gũcioya ũguo na njĩra hũthũ. Hallelujah. Kenya benyine rwĩmbo rũrũ, rwĩmbo rwakwa rwa kĩroho ndimenya kũrĩa wathire ndibuona. Mũtheru wa Iburahĩmu, tawa wa nyũmba ya Jakobu, Baba nginya womba igũrũ, no kĩũmba thĩ na indo ciothe. Ũũga maũndũ mothe, wĩkaga na ũthingu na ihooto. Twagũthaitha ndũgatharie marĩĩtwa maitũ ibuku-inĩ. Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie, ona tũgagũkararia. Wĩ mũthingu thikĩrĩria, tũkumbũrĩre mahĩtia. No hingũre maitho wone, twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga. Na ng'aragu na kũnyota, na thũ igatũrigicĩria. We kĩhoti mũthamaki, wa kĩhoto tũrekere. Tondũ Ngai moko marĩa wathambirie no kĩamũra. Waigĩrĩire mĩtwe itũ, nĩ ithuĩ twamagĩire bata. Mũrĩithi wa Isiraeli, mehia morimũ tuohere. Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ, oimĩte rũrĩmĩ rwaku, nĩ twamaconorithirie. Kwĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ,
iria itoĩ rĩtwa rĩaku. Twagũthaitharirikana kwĩhokeka kwa mũrũguo, maathani marĩa mũrũguo acurĩirio mũtĩ igũrũ, na mĩhĩtwa yobatithio na irĩkanĩro ciothe, no magongona matheru no thingu tũgĩkũũrania, na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabuthũkĩira ngoro. Cokerera ngoro citũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, ririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩ gĩa thamaki igũrũ ũgĩũka thĩ kũnyarirwo. Wĩ mũtheru wahũrirwo na kĩboko tũhonokie. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe wonaga ngoro citũ kũrĩa ithuĩ tũtangĩonwo nĩ andũ. Nĩwe wonaga ngoro citũ kũrĩa ona ithuĩ tũtangĩmenya Baba. Wonaga matarania ma ngoro citũ ona tũtarĩ tũramecũrania. Na rĩu Mwathani kũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtĩtie Jehova, kũrĩa tũngĩkorwo tũhũrithĩtie roho waku ithuĩ Mwathani, nĩ twagũthaitha kuoherwo nĩwe Ngai wakwa, nĩ twagũthaitha mũthamaki kũrekerwo Mwathani, na nĩgetha ũcoke kũigua mathaithana na makaya maitũ. Ngai witũ, mahinda maya nĩ ndoya marĩtwa maya mbere ya moko-inĩ maku Jehova, ma andũ arĩa marutĩte mbeca ici na mataranoga Ngai, atĩ o mweri-inĩ hakoragwo kĩndũ gĩa kũrathima kĩgongona-inĩ Mwathani, gĩa atumia aya na athuri aya merutĩire Ngai wakwa, makoiga no nginya kĩgongona gĩaku kĩrũgame na gĩakwo Jehova. Ndakĩmarathima na irathimo ciumanĩte matu-inĩ, ta mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba ĩno nĩ ndaria kĩrathimo, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makũmbĩ mao. Ndoiga matirĩ hĩndĩ magathĩna, matirĩ hĩndĩ magathiĩ na njĩra Mwathani, matirĩ hĩndĩ makagĩa na ng'aragu Ngai, na mangĩgakinya handũ mahatĩkĩtwo nĩ thũ Ngai, mũthamaki gĩkĩ maruta kĩngĩromarĩrĩria Jehova, kĩgongona kĩngĩromarĩrĩria Ngai, rĩrĩa kĩgongona kĩa Ebeneza macũthĩrĩria Ngai witũ kĩngĩromarĩrĩria, kĩrotuĩka ta nyũmba ĩrĩa wakĩirwo nĩ Solomoni, atĩ rĩrĩa Isiraeli macũthagĩrĩria Ngai wakwa, nĩ wametĩkaga no ũkamahatũra moko-inĩ ma thũ, nĩ wametĩkaga no ũkamarekera Ngai. Na waya ndakĩhoya Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutĩire, kĩgongona gĩtheru ũrokĩmarũgamĩrĩra, ũrokĩmarĩrĩria Ngai wakwa, magwĩta ũrometĩka Baba, thũ ciao ingĩkamakorwo na njĩra ĩmwe Mwathani, nĩ ũgaciharaganĩria njĩra mũgwanja Mwathani, na nĩgetha itikanatuĩke cia kuona kĩndũ thĩinĩ wao. Mohorithie Ngai kũrĩa mangĩkorwo mohetwo, orithia ciana ciao kũrĩa ingĩkorwo ciohetwo, orithia mohiũ mao na indo ciao ciothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima, na twoiga atĩ Ngai witũ ũguo maruta ona kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩ matu-inĩ, ingĩrwandĩkwo kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ingĩrotuĩka Ngai cia gwaka Baba, thũmbĩ yao Mwathani, ingĩrotuĩka ihũa Mwathani rĩa kũgemia thũmbĩ ciao matu-inĩ. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, twahana twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũmwe wanyu. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Arĩa me kĩgongona-inĩ na arĩa maratwĩrorera, Ngai witũ aromũrathima na arotũra amũririkanĩte. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi na wega wa Ngai, nĩ tondũ tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ ho, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na gũtwenda na gũtũkirĩra mahĩtia, nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũrathima. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai, tũtigũte mahinda mangĩ, nĩ kũigua tũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Hallelujah. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũciraga na tũkoiga Gĩkũyũ rĩngĩ nĩ kĩagaga ciugo,
iria mundu angienda kuga nacio no riria tugutuiragia kiongo kia ndeto iria ndirenda kwaria muthenya wa umuthi ataramu aria ingi moiga ni kwaga ni kwihokokwo ngoro ya kwihokokwo riu na tungikiaragia kugie mugikuyu urathikiriria wega tondu cucu wa ngatia ndari hana niwe oi gikuyu kiria biu ri kungigia mundu aigue gikuyu kiu ndauga tikio kiega no unjire to no ngwenda guthoma na no tucenjie na no twire andu uria kirakiuga wega no ndagakiuga kingi gukihuthira kiu njui mwathani arogocwo tuguthoma thiini wa ibuku ria Mathayo nirio tukwambiriria nario o ta uria turorete ihinda ria Bathaka niyo Bathaka ni turorete ihinda ria Bathaka ihinda riria mwathani Jesu acuririo muti iguru na acuririo muti iguru na akionekwa maundu maria mothe ekirwo nigetha ithuĩ tukahonoka ekirwo maundu macio mothe nigetha ithuĩ tugatuĩka kuonwo muti-inĩ wa muoyo tondu tiga Jesu etikirire tiga Jesu ekirwo macio mothe ekirwo umuthi tutingire ha tukiaria ndeto ici turaria tutingire ha tukigana wega wa mwathani kwoguo ni ngugatha Ngai ni tondu wa uria ekire tungithoma thiini wa ibuku ria Mathayo 26 na twambiririe kamuhari ka 37 na turikirie kinya kamuhari ka 44 ni tugucoka ningi hau hangi tungithoma thiini ni ngumwira haria hangi tuthie kamuhari kangi hau mbere gwenda tuthome ndoya ibuku ria Gikuyu no nginya ngacarie miwani itikoragwo na namba nene Gikuyu matire metikira guthondeka mabuku mena namba nene kiugo kia Ngai kirauga atiriri ekenya mbere kamwari ka 36 hindi yo Jesu agikinya nao handu hetagwo Gathisemane akira arutwo ake ikarai thi haha muira wathie haria ngahoe agitwara Petro na niyo Petro na ario eri a Zebedi agiiteka kuigua kieha na gutumbunyika na hindi yo akimera atiri ngoro yakwa ni kuigua kieha muno ona ta ingikua ikarai haha na mwihuge hamwe nanie agithia hanini agiturumithia uthio thi akihoya akiuga awa akorwo kwahoteka gikombe giki githengere ende ti uria ngwenda nie no ni uria ukwenda we agicoka hari arutwo akimakora makomete akiuria Petro atiri ni atia githi mutinahota guikara thaa imwe mwihugite hamwe nani wihugei na muhoyage mutigakinye magerio-ini titherũ ngoro ni yenda no mwiri nduri na hinya agicoka agithie ria keri akihoya akiuga atiri awa angikorwo giki gitingihota guthenga itakinywereire ri kurwekika o uria ukwenda agicoka ringi akimakora makomete tondu ni mahotetwo ni toro akimatiga ringi agithie akihoya ria gatatu akiuga ringi o ciugo o icio hindi agicoka hari arutwo akimera atiri komai riu mukihuruke atiriri hingo ni nginyu na muru wa mundu ni ekuneanwo moko-ini ma andu ehia tungithie tuthome kamuhari ka 69 nake Petro ni guikara aikaire kuu nja na muiretu umwe wa wira akimucokeria akimwira atiri we nawe uma hamwe na Jesu mundu ucio wa Galili
nake agikana mbere yao othe akiuga uguo okuga nie ndiui. Na riria athire kihingo-ini muiritu ungi akimuona akira aria mari nao atiri ona mundu uyu nake oima hamwe na munazari ucio Jesu. Nake agikana ringi na mwihitwa akiuga mundu ucio ndimui. Na kahinda kanini gathira aria marungie ho magiuka makiuga makira Petro atiri titheru ona we wao ni undu mwariria waku ni ugukumbura. Ndio ageitika kwigirithia na kwihita akiugaga atiri mundu ucio ndimui. Na kahinda o kau nguku ikigamba. Mwathani kiugo giaku urogitutara uri okwenda. Reke tuigue kiugo giaku uria urenda tuigue Mwathani. Ni twahoya Ngai witu utuhunjirie ugereire kanwa-ini gakwa Mwathani, na meciria makwa Ngai marotuika ma kuiguithania hamwe nawe, na nigetha kiugo giothe ingiaria Jehova gikorwo ni kiugo kiumite giti-ini giaku, gikorwo ni kiugo Ngai witu kiroima kanwa-ini gaku, na nigetha ukiariria andu aku nani unjaririe. Na meciria maria mangirigitha mangienda kwiyambararia kana gwitugiria macio ndamarehe thiini wa rungu rwa maguru ma Jesu Kristo, na ndandikrea ati kiugo giaku nikio gikuma thiini wakwa Mwathani. Ngwaria o kiugo kiria uhete na kimaniria Ngai ona ni unjaririe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiugo kia Ngai kiria kiigana take nikio twathoma na twaria uhoro wa andu aria megwitwo arutwo. Na ndeto iria ndiraria umuthi hindi iria maundu kuririkana ndeto cia Jesu mweri uyu kana kiumia giki turorete, ni tukenaga tukiririkana uria Jesu ekire mutharabaini niguo tumite tuoneke. No he maundu ngwenda twicirie muthenya wa umuthi. Hindi iria maundu marathie wega thiini wa mundu, riria maundu marathie wega kuria we ungikorwo ri, riria maundu marathie wega muciini waku, riria maundu marathie wega wira-ini gwaku, riria maundu marathie wega ciana-ini ciaku, ni ukoragwo wina gikeno. No kaigwa ona no wite andu na kaingi tukahuranira thimu, wari ukanjuria hana atia ni Jesu anjikite wega ni andeithitie, no gagitagatara tu maundu turia Ngai agwikire. Na maundu macio ni makinyaga handu ugakena nginya ukaigwa no wende kugayana na aria muthomaga nao kana aria arataku. Na ndaririkania andu atiriri, andu aingi anyu ni mukuririkana riria nda celebrate mwaka wa 60. Andu aingi ni mokire na ngireherwo iheo na ngikenererwo muno na tugikorwo na muthenya wari mwega muno, na ngireherwo kanyamu njigite haha. Kanyamu kau koigaga atiriri ati ndanengerirwo tari thi yothe ndanengerwo. Uguo niguo ndikoyaga na ngihoya ngaririkana ati Ngai ni ahete thi yothe, to guku na to Afrika no to Kenya, thi yothe. Na nikio na riria kwaragia na ruthiumi rwa githungu nguga kwi kundu ndeto ici ngeiguo kana ithikiririo na andu macoke kuigua kiugo kia Ngai ona akorwo ndinathie kuo. Koguo Ngai ni muhingia wa ciiraniro. Mwathani arogocwo. Na hindi io witite andu maundu magathie wega, no ukene muno na uigua atiriri maundu mathiete wega muno na niguita andu tu celebrate kana tukenanire. O rimwe kiundu kingikika gia gutuma utirie ndeto icio, no igua ata mwihoko wathira ukaigua ni kwehoko kuo ndeto iria ukwihokete gwika ikahana ni cia tharara, na ndeto icio igakuiguithia uru muno. Na hindi ino ya Easter, hindi iria Jesu ari na arutwo ake, we ni amenyaga okite gukua
na nĩ amenyaga okĩte nĩgetha agatuĩka wa kũhonokana. Jesu arĩ igana kwa igana mũndũ na arĩ igana kwa igana Ngai. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mwĩrĩ ũyũ gũkua, no nginya angĩaiguire guoya tondũ niĩ nawe tũiguaga, na no nginya angĩaiguire thĩna. Na arutwo ake nao matũrĩte monete ũrĩ matũraga na mũthamaki, na nĩ araria ũhoro wa ũthamaki wake. Koguo mũthenya ũtarĩ kũraihu mũno nĩ tũrĩgĩa na ũthamaki ũrĩa ithuĩ tũrĩtuĩkaga guo na tũkenanagĩre. Na rĩu niĩ na Johana na Petero na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ harĩa mbere, nĩ ithuĩ tũrĩkorwo tũrĩ anene. Na Petero tondũ nĩ aragia mũno akĩmenya no ũrĩkorwo arĩ super vice president wa kũu marĩkorwo. Rĩu rĩ, no hĩndĩ ĩyo matiramenya atĩ mwĩhoko wao wĩ hakuhĩ gũtinũkĩrĩrio. Na rĩrĩa Jesũ amenyaga ũrĩa aramenya, agĩkuua arutwo ake agĩthiĩ nao Gethisemane. Makinya Gethisemane, ũririkane hĩndĩ ĩyo Judasi nĩ athiĩte, tondũ nĩwe ũramũrehera arĩa mekũmũraga. Koguo gũtigĩtwo arutwo 11. Jesũ agĩũka agĩtiga arutwo hau, akĩoya arutwo ake atatũ. Twaigua nĩ ariũ erĩ a Zebedi na mũndũ ũgwĩtwo Petero. Na wee ũtamoĩ nĩ Petero na Jakubu na Johana. Agĩthiĩ nao. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, agĩtiga arĩa agĩthiĩ nao naya. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Hĩndĩ ĩyo nawe ũtũrĩte nĩ kũrĩ andũ ũkoragwo nao a gĩkundi kĩrĩa mũhoithanagia nao. Ona nĩ kũrĩ andũ a gĩkundi arĩa mũrĩanagĩra nao. Ona nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa arata aku. No gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa arata aku nĩ kũrĩ arata a thĩinĩ wa gĩkundi. Kũrĩ arata arĩa mamenyaga ndeto ciaku ciothe. Kũrĩ arata arĩa hakuhĩ mũno nawe. Jesũ akĩoya Petero na Jakubu na Johana agĩthiĩ nao. Agĩthiĩ akĩmaitũrũrĩra ngoro yake. Akĩmera ndĩ mũtumbunyĩku, akĩambia gũtumbunyĩka ngoro nĩguo twaigua. Akĩmera nĩ araigua kĩeha nginya tangĩkua. Nĩ kũmenya kĩũndũ kĩrĩa kĩmwetereire. Akĩmera ikarai haha, mũikare mwĩiguĩte hamwe na niĩ. Jesũ agĩcoka akĩehera agĩthiĩ akĩgũithia handũ thĩ akĩambĩrĩria kũhoya. Agĩcoka agĩũka agĩkora nĩ makomire. Akĩmoria Petero, ona ambire gwĩta Petero na rĩtwa, o nawe nĩ gũkoma ũkomire? Mũtingĩhota gũikara naniĩ ona ithaa rĩmwe mwĩiguĩte? Hoyai mũtigatonye magerio-inĩ. Agĩthiĩ agĩkora rĩngĩ nĩ makomire. Rĩu rita rĩrĩ oka-rĩ, ona ndametire, akĩmera komai. Agĩthiĩ akĩhoya rĩngĩ. Agĩũka rĩa gatatũ, akĩmera marahũke nĩ tondũ thũ yake nĩ gũkinyĩra akinya. Nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, korwo Petero nĩ ahotire gũikara eiguĩte-rĩ, nĩ angĩahotire harĩa ha gũthiĩ gũkana Mwathani. Nĩ angĩagĩire na ũjasiri. Wa mbere, ũrikane Petero na andũ magĩũka tondũ woimire na matorotoro. Ona aroya rũhiũ rwa kawaida agatinia ndungata gũtũ. Tondũ harĩa-rĩ, kĩndũ agire thĩinĩ wake, kwaga kwĩigua. Na rĩrĩa athire, aga kwĩigua, acoka gũtuĩka wa gũtinia gũtũ, Jesũ agĩcokia gũtũ kũu. Akĩhe Jesũ wĩra ũngĩ. Acoka oima hau, arathiĩ na nĩ arerĩtwo nĩ Mwathani. Rĩu kĩratũmire Petero etwo nĩ Mwathani na rĩtwa. Tondũ Petero aigua Jesũ nĩ egũthiĩ gũkua, amwĩrire aca. Rĩrĩa maheire mũgate wa mũico, augire aca Mwathani, ona korwo nĩ gũkua nĩ ngũkua nĩ ũndũ waku. Na haha ona gũikara nake amũrĩrithie kana amũcakaithie kana amũnyitĩrĩre nĩ aremwo. Ũguo arakuonia atĩrĩrĩ, ũndũ wothe tũngĩrutĩra atĩ nĩ tũgwĩka na icoka na hinya witũ wa mwĩrĩ, ndũngĩrutĩka. Ndũngĩhoteka.
na nikio Petro ko ni ahotete toigwa atiriri ni toro wa mari na muingi muno gitoro gikarehwo ni ngoma gia gukomana nigetha urigona ni kwage kwĩigua na nigio rona agikinya hari andu aria maramuria kwanza githungu kiroiga ati agikasi ita kurumana kumera na mukanjira ati munyonire ku iri gukana kana nio Jesu na uhoro ucio ukionania atiriri wihokeku uria mari naguo na Jesu ri ta mundu wa thi ri no tuone atiriri makihokokwo makiaga kumwihoka makiaga kuhota kurugama nake nginya ndagika ya muthia Jesu angiaritanie kana tawe ri nengiamerite ukirai muthi ona ndirona bata wanyu ona ndirona bata wanyu ndirona bata wanyu tondu riri angikorwo sorry andu aria marathikiriria thimu-ini ni matubikirwo ni thimu ninamenya kira giatumike kero kanira kwihokokwo na magicoka magituika andu agutiganiria Jesu kwana nie ndare tware Jesu niguo ngugaga ri ninge mukire abata uriku angikorwo riria ndiramubatara muno niguo mutwikire niguo mugucoka gutuika niguo mwandiganiria ri hindi iria ndiramubatara niguo mwandiganiria ona mukire abata uriku umagarai muthie ndire na bata nanyu to Jesu ni amenya ni gukua arakua no riri Jesu ndaigana gwika uguo mwathani arogocwo tondu Jesu titanie nawe Jesu titanie nawe ati aramera gikomei hurokai ari na ari ithe witu Jesu arikia gukua na Jesu arikia gutwarwo thiini wa ibuku ria Johana toiguaga thiini wa ugithio thoma ibuku ria Johana 21 mundu gwitwo Petro Jesu arikia gukua riria na Jesu akiriuka Petro mundu gwitwo Petro aratara mathabu maya akoigana miaka 3 nduraga na mundu uyu miaka 3 tugitiga maundu maitu mothe miaka 3 na nuthu tutoire tumaga mundu uyu thutha tutoire tumurumireire no riu uria gwacoka gukinya ni atiriri ona tumurumireire oguo wothe ri acoka gutuika ni atutiga nake tondu Jesu ona ariukite ri Jesu no eri ndekorwo na uria arakoragwo nao matire muonaga maitho-ini uguo na matirahota kumenya matirahota ku understand ati gwathia atia riu ri Petro agekira thiini wa ibuku ria Johana 21 ri Johana 21 irauga atiri thutha ucio Jesu neonithirie arutwo ake ringi iria-ini ria Taberia na uria eyonithanirie ni Simon Petro na Toma uria wetagwo wa mahatha na Nathanieli na wanakuria kana ya Galili na ariu a Zebedi ona arutwo angi ake eri andu acio mari hamwe nake Simon Petro akimera atiri nie ni ndathie gutega ciunguyu makimwira ona ithue tuguthie nawe magikiumagara magitonya merikabu na utuku ucio matigana gutega kindu ihinda riri makiona mundu turamurumireire na wira wake ni wathira mundu turamurumireire tuti uria turikaga ri tuti ukuria tugucoka guthie riu tuti ni atia tugwika ni tondu riu ni atutigana ni athie turoyo thamaki wake ni wa gutura tene na tene turoyo uria aratwiriire niguo no riu hatire na mwihoko ringi
nie mũngũmwĩra atĩrĩ nguga kĩorire nĩ kĩorire nĩ ndoya ngara ciakwa ngarute wĩra wakwa harĩa ndatigithĩirie rĩ nĩho ngwambĩrĩria na waya makĩmwĩra Petũrũ ona niĩ nĩ ngũka ũrĩa ũngĩ akiuga ona niĩ taguo othe makiuga nĩ tũthiei twatũire tũrĩ ategi a thamaki nĩ tũthiei tũgagĩcitege rĩu ona ndĩreũragia ngoria atĩrĩrĩ aya othe tondũ marĩ ategi na nĩ mathiĩ rĩ Mathayo acoka kũ na nĩ akĩhutĩte wĩra rĩu rĩ nĩ macoka wĩra-inĩ wao wa gũtega thamaki na ona nĩ nginya ũngĩona Petũrũ nĩ kwĩona one wa tũhũ akenyarara akeyone wa tũhũ ndiĩ kana kĩhonoko-inĩ wanakinya handũ ũkona na rĩrĩa ũtarĩ mũhonoki tarĩ guo warĩ mwega ũkona kwarĩ maũndũ warĩ namo ũtarĩ namo rĩu ũkona gwĩ kũndũ ũngĩathire ũtangĩthiĩ rĩu ũkona ta ũrĩtwo nĩ mwĩhoko ta kĩhonoko gĩa kũreheire thĩna ũgacoka ũgathiĩ ta Petũrũ akĩririkana rĩu ona Jesũ ona ndangĩenda ũhoro wakwa tondũ rĩu onakorwo nĩ arariũkire ndĩramũkanire ona njĩrĩte ngiuga ndingĩmũkana na ndĩramũkanire hatharani maita matatũ ona ti rĩmwe na nginya ona ndĩraruma na ngĩkanaga ũrĩa itoĩ nĩ kwĩhĩta ũrĩa itamũĩ rĩu rĩ tondũ kĩu nĩ kĩorire reke njoke ngatege thamaki no Jesũ witũ nĩ wama na ndiũĩ harĩa ũrĩ we waya gũkorwo hihi ona to gũtiganĩria Jesũ ona nĩ kũigua ũraigua ta kũrĩa wĩkĩte wĩnyararĩte ndũngĩhota gũthereka ũkaigua mũhoko warĩ ho ndũrĩ ho no Jesũ akinya hau ona ndamoririe ng'ano ndamaheire ndeto nyingĩ akinya hau nĩ kũmera amerire ikiai rũgara mwena ũyũ ũngĩ Jesũ akĩonekana amonia atĩrĩrĩ we ti mũndũ tao na nginya akĩra Petũrũ o ũcio warĩ mũũru makĩria rĩithagia tũgondu twakwa Jesũ witũ agĩcokanĩrĩria we rĩrĩa andũ makwarĩrĩra ona rĩngĩ ti ũndũ mũnene no gũkwarĩrĩra mũndũ angĩthiĩ gũkwarĩria nĩ ũkũmana ũngĩona agĩũka kũnjarĩria ekũnjaragĩria twĩrane atĩa nake ndeto iria ciothe ciakwarĩtie maũndũ marĩa mothe arakũnjĩra kĩ nĩ mũĩ ũrĩa hihi aranjĩkire ndĩmwĩhokete ũguo ndĩmwĩhokete tũtũrĩte tũtwaranĩte ũguo mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere agacoka ndiginĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩna bata nake biũ rĩrĩa ndĩmwĩrĩgĩrĩire rĩrĩa ndĩreterera nĩegũka kũndeithia agacoka akandiganĩria agacoka kũnjĩria anjĩre atĩa niĩ rĩu tũrĩ tũngĩrana nake ũguo nĩguo mũndũ ahana no Ngai witũ arotũkania kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ marĩa twĩ namo tũgambaga gwĩciria tondũ Jesũ arauga nĩ egũka athondeke gĩikaro thĩinĩ wakwa kuga ĩkorwo Jesũ ena gĩikaro thĩinĩ wakwa rĩ githĩ to ngĩaririe to mũndũ aragia kĩrĩa kĩiyũrĩte thĩinĩ wake rĩ githĩ to ngĩaririe kĩ Jesũ githĩ to ngĩaririe kĩ Jesũ arĩa ithe witũ na ariũ ithe witũ makĩona nĩ matete mĩaka yao makĩriganĩrwo atĩ Jesũ nĩwe wamahamũrĩte waya gũkorwo ndirĩ harĩa ũhatĩrĩirio waya gũkorwo ũrorete mũtumia ũrĩa wahikirie ũkarigwo rĩu na mona ndamũrutĩte na kũni tondũ ũrĩa wacirĩtie tiguo gwathire nĩehokokirwo ũrĩa mweranĩte mwana waku ũrĩa waciarĩte ũgeciria ũramũrera hena mwĩhoko atĩ nĩ agagũteithia ũkũrũ-inĩ akĩgarũrũka ndangĩgũteithia kĩndũ wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga manyuele wahetwo na ndeto iria werĩirwo mũkĩambanĩrĩria na mũkwandĩki nĩ acenjirie ũrarigwo kana ũcio nowe mwarĩtie nake agĩkwandĩka nĩ ũrĩa agarũrũkire ũkona mwĩhoku waku hau nĩ wathira ũgacoka ũkona nginya onakorwo nĩ arĩa mũtwaranaga nao kana nĩ kanitha-inĩ wokĩte ũgĩciragia kanitha-inĩ gaka ndatonya gatirĩ njukũ gatirĩ maũndũ moru nĩ kanitha andũ mendanaga rĩu niĩ nĩ ndateithĩka ona rĩrĩa ndĩona thĩna nĩ marĩndeithia ona rĩrĩa ndĩkwĩrwo nĩ marĩndutĩra mbia rĩrĩa ndĩrĩrwara nĩ marĩndeithia ũgacoka ũkona warwara na wahona na gũtirĩ mũndũ wa kũria warwarire kũ ũkona atĩ rĩngĩ tarĩ hĩndĩ ya kũrarĩrwo ona andũ matiamenyire kana nĩ ũtũraga na thĩna tondũ ona matikuonaga
Na eko marakuthi yaku ati ona tugatinde okimera. Tugatinde okimeta. Ona muuje cio anyitigana inake. Kare kigiete akorwo akinjita. Riu ugakorwo we ngoma akuhe ihoto, akuhe iundu nigetha otuike wa kwihokwo uria wehokekire kuma okiambiriria. Mwathani arotuteithia. Nyarotuiguira tha. Ndeto ici cia gukorwo na kwaga kwihokwo kuri. Nimukuririkana Saulu akua ri. Saulu riria akuire athire ithanduku ria maathani riari o itahe. Na ithanduku riu ria maathani rigitwarwo nyumba-ini ya Dagoni. Thiini wa ibuku ria Samueli wa keri ngwiciria ni 5. Igitwarwo thiini wa Dagoni, kwa nyumba ya Dagoni. Ithanduku riu rikigwo thiini wa nyumba iyo rikiunanga ngai yao maguru. Rikibiunanga nginya moko. Rigicoka nginya rigikorwo riturumithĩtie mũtwe ithanduku-ini ria ngai ria maathani. Makiruta magitwara kundu ungi makiambia kurwara mahuha. Makiuga ithanduku nirieherio. Rigitwarwo kwa muthuri ungi. Uria maigua pastor akiuga. Asa kwambite gutwarwo kwa mundu wetagwo. Ngomwira ndaririkana. Ithanduku riu rigitura kuu. Ithanduku riu riaturire kundu kuu ri. Nigwakinyire ihinda riu Saulu agikua. Saulu akwambira mbara-ini ri. Mundu gwitwa Daudi ri. Wendo wa Daudi wari gukenia Ngai uguo niguo aturagerirĩirie. Aturageriragĩria o gukenia Ngai. Na akimenya wendo wa Ngai ni agire ithanduku ria maathani aritware Jerusalemu. Tondu ni akahandu hangiikarwo ni ithanduku ria Ngai ria maathani. Na hindi iyo Daudi agikiungania andu akimera okirai tuthie miaka 20 ithanduku riatoire na kuu. Ithanduku waturaga Israeli andu maruaga magayukanite, no riu Ngai ni amarehete hamwe. Koguo mari na gitumi gia gukenerera. Na Daudi akioya ithanduku akira tondu othe akimera mukioiki. Riu ni ndathie kugira ithanduku mugomane inyuothe Jerusalemu. Ni uria tugukenerera, ni uria tukugira ithanduku ria Ngai ria maathani. Ni uria makenete. Tandu makiheo wiathi. Uria makenaga. No uria macebona ta guku hindi ya wetagwo hindi yake ya 4th of July. Tiga ndetanu kwena mathina. Guturikagio nyamu. Cietagwo ndu. Fireworks ndio cietagwo na Gikuyu ni baruti. Baruti iturikagio. Andu magikena na magikenerera uhoro wa wiathi. Kana makiririkana. Eu nake Daudi akimenya ni hindi tugukenerera. Ni hindi tugukenerera uria mwathani ekite. Na riu ri athikiriria. Nake Daudi ona ndathoma thiini wa ibuku ria Thamaki wa keri 6 nyambiririe kamwari ga 5. Nake Daudi ona andu othe a nyumba ya Israeli magikeinira mbere ya Jehova makihuraga inanda cia mithemba miingi o iria ciathondeketwo na muti wa muthengera na inanda cia mugeto iria nene na inanda cia kinubi na tuhembe na njingiri na thani cia ihurithanagio ikigamba. Nao makinya kihuhiro-ini kia ngano kia Nakoni ri, Uza agitamburukiria ithanduku ria Ngai guoko akirinyita ni undu ndegwa ni ciahingitwo. Nake Jehova agicinwo ni marakara ni undu wa Uza. Ngai akimuhura o hau ni undu wa ihitia riake. Agigikwira o hau ithanduku ria Ngai
hau ithandũkũ-inĩ rĩa Ngai. Nake Daudi agĩkĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũguo Jehova aguthũkĩire Uza, agĩgĩkua. Handũ hau agĩhatua Perezu Uza, nao hatũire hetagwo ũguo ona ũmũthĩ. Nake Daudi agĩtigĩra Jehova mũthenya ũcio, akĩũria atĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩ rĩa Jehova rĩgagĩkinya gwakwa atĩa hihi? Nĩ tondũ Daudi ndetĩkĩrire gũthamĩria ithandũkũ rĩu rĩa Jehova kũu atũire itũũra rĩa Daudi, no arĩ kĩrũrithirie akĩrĩtonyia mũciĩ wa Obedi Edomu ũrĩa Mũgiti. Ngwendaga kwaria atĩrĩrĩ, Daudi akenete mũno. Daudi marĩ na kũina kũingĩ mũno mbere ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Uza gũkua. Na Uza rĩ, ndekĩte ũru. Uza nĩ gũteithia ateithagia tondũ nĩ ng'ombe nĩ yakĩhĩngwo rĩu githĩ tingĩnyitĩrĩra rĩtigakĩgwe. Nĩ gũteithia ateithagia. No Ngai agĩcinwo nĩ marakara akĩgũithia akĩmũraga hau. Na ngwĩciragia Daudi, ta wĩcirie ũhoro wa Daudi, ruo rũrĩa aiguire. Daudi nĩ atĩria igongona. Arĩa mekũinagĩra na kũrĩa Jerusalemu rĩ, mekuga atĩa? Ngai ũyũ rĩ, nĩ kũũraga oraga mũndũ nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra ithandũkũ. Ngai ũyũ kakĩrĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Daudi gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndĩ Daudi nĩ gũteithia ngũteithagia. Niĩ ndĩ Ngai nĩ gwathĩkĩra njathĩkĩire uge waku ithandũkũ rĩa Mwathani rĩũke harĩ andũ harĩ. Wacoka woraga mũndũ. Daudi no kĩoiga atĩ agĩtigĩra Ngai. Nake agũthiĩ na mission yake na mbere. Ambe agatuĩrio ũhoro. Na nĩho tũkwĩragwo nĩ pastor atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩakĩrũrithio gwake rĩ, mĩeri 3 tu. Haleluya. Rĩa mũteithĩtie agatonga, ng'ombe igaciara, mbũri igaciara, kĩndũ gĩothe ahutia gĩakoragwo gĩ kĩega, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ithandũkũ rĩrĩa rĩahutio harĩa rĩahutirio rĩaigirwo. Ndendire gũthiĩ kũrĩhutia rĩngĩ na guoko. No ithandũkũ rĩu rĩkĩgucia ũtonga wothe, rĩkĩgucia maũndũ mothe, Mwathani arogocwo. Atĩ igongona rĩa Ngai rĩaikara ũrĩa rĩagĩrĩire, nĩ rĩgũtũma tũgĩe na muoyo, na tũgĩe na muoyo kũna. Daudi nĩ arakarire nĩguo twaigua Kamũhari ka 8:9. Akĩrakarĩra Jehova nĩ ũndũ wa kũũraga Uza. Mũthenya ũcio ta wĩcirie Daudi akĩinũka. Ihoru rĩrĩa arĩ narĩo ta mũthamaki. Erĩragwo nĩ andũ no githĩ watwĩrire tũgĩre ithandũkũ rĩa Mwathani. Ũkĩmenyaga ũrĩa Ngai egũtwĩka. Kwanza andũ wa mũndũ ũyũ Uza rĩ, ũkwenda ũnjĩre maiguaga atĩa? Wathi kũragithia mwana witũ ũgĩtwĩra tũgĩre ithandũkũ. Daudi arĩ na mathĩna. Na ndaracokerio ndarĩ na nja. Mwarũ na mwarũ ithe itũ rĩngĩ ndũrĩ na nja ya maũndũ marĩa ũrorio. Ona ta ithuĩ hunjia tũtirĩ na nja ya maũndũ marĩa tũngĩũrio. Na rĩngĩ ũkaigua andũ nĩ maririe, mũhunjia agĩka, mũhunjia aroigire, kaĩ atonaga, kaĩ atatwĩciragia. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ Daudi nĩ arĩ na mũndũ warĩ na ihoru rĩingĩ mũno akĩinũka. Akĩrigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ na nĩ atĩa gũgathiĩ. Gĩkeno kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo gĩgĩtuĩka maithori. No rĩu ona ithuĩ no tũũrie ũhoro ta Daudi atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa mothe nĩ tondũ Daudi nĩ acokire kũmenya ti ithandũkũ rĩarĩ na mathĩna ũrehwo Jerusalemu. No nĩ mũkuĩre ũrĩa athanire rĩkuo naguo, ũguo tiguo ithandũkũ rĩa Mwathani rĩa Ngai rĩagĩrĩirwo nĩ gũkuo. Rĩtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ngari-inĩ wĩkĩrĩte ona ĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndaranakio nĩ ngari njerũ, no mũhaka twathĩke ũrĩa Ngai oigĩte. Koguo rĩ, ithandũkũ rĩabatiĩ gwĩkĩrwo ciande-inĩ cia Alawii. Na tondũ koguo nĩguo gwekirwo rĩ, no na ng'ombe ĩno yahĩngagwo ndĩngĩahĩngirwo. Rĩu ona mũndũ gwĩtwo Uza ndangĩakuire. Koguo kahĩtia kanini ũkona ũrĩa kagucania na gũtikũmakania kana ũndũ ũcio gwĩkagwo wĩ mwega. Angĩkorwo wĩkĩtwo ũrĩa Ngai ataroiga, no nginya kũgĩe na thĩna. Uza akĩũrwo nĩ muoyo wake,
nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa maathani rĩa Ngai wa Isiraeli gũkuo ũrĩa rĩtagĩrĩirwo nĩ gũkuo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ Mwathani atwathĩte, na ihinda rĩrĩ andũ mena mwĩhĩro mũingĩ, ihinda rĩrĩ andũ mareka ũrĩa mekwenda, ihinda rĩrĩ andũ marataũra maathani ũrĩa maandĩko ma Ngai ũrĩa mekwenda gũtaũra, ihinda rĩrĩ andũ maroiga ũũ nĩguo Ngai anjĩra, o makĩmenyaga ũcio ti Ngai ugĩte. Arĩa angĩ makagarũra magathoma kũndũ kũrĩa mekwenda kũiguĩke gwĩ kwega. No ndĩrakwĩra ũndũ wothe ũgwĩkwo ũtarĩ na Ngai, ũndũ wothe ũtegwĩkwo na njĩra ĩrĩa Ngai augĩte wĩkwo naguo, no ũrĩũraga mũndũ na no ũrĩtũma kũgĩe na hathara. Na mahinda marĩa Daudi athire, nĩ athire agĩtuĩria kĩrĩra kĩa Jehova, na ithandũkũ rĩa maathani rĩgĩcoka rĩkĩgĩrwo na rĩgĩikara handũ harĩo. Mahinda maingĩ ndeto ici cia kũiguithio ruo, ona ndeto ici cia gũtũma twagithio thayũ kana mwĩhoko, nĩcio itũmaga ngoro citũ icokerere he Jehova na twĩyũrie ciũria. Maũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ, o kũrĩa maũndũ macio marĩkorwo moimanĩte, ta wĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya marehaga, reke ngwĩre kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ngoma atũmaga gĩkĩke. Ũndũ ũcio ũrehaga gũtũma ũrwo nĩ hinya we, ũkarehe ruo rwa ngoro, ũkarehe kũrakara na kũmũrĩka, ona nginya ũkarehe kwaga gwĩtĩkia na ũgakũrehera guoya. No rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ rekei tũũcũthĩrĩrie, tũngĩtĩkĩra, nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ wĩkĩtwo ũndũ mũũru mũno-rĩ, kana nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mwarĩ wa thoguo kana nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmĩkaga nĩ andũ a kwanyu mũciĩ-rĩ, ũngĩrega kũmenya kĩũndũ kĩu na ihenya, waga kũmenya na ihenya nĩgetha ũkĩeherie, gĩgũgũtũrĩrĩra, na wona kĩarĩkia gũgũtũrĩrĩra, gĩgũcoka gĩthiĩ kĩambĩrĩrie gũkũrĩa na kĩrĩa ngwatanĩro yaku na Ngai. Nako kwĩ ihinda tũtabataire gwĩtĩkĩria ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩyo nĩ ihinda rĩrĩ. Jesũ nĩ gũka aroka, Jesũ nĩ gũcoka aracoka, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, o ta ũrĩa wĩ ũgũtũra thĩ ĩno wĩ muoyo ũyũ wa gũtũra wa kũbutha, gũtirĩ hĩndĩ handũ hena andũ hakaga andũ a gũkũhĩngithia, gũtirĩ hĩndĩ hakaga andũ a gũgwĩka ũũru, hatirĩ hĩndĩ hakaga andũ a gũtũma ngoro yaku ũigue ũũru, gũtikaga andũ acio magũtuĩka a kwĩhokwo, nĩ marĩkoragwo mekuo. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wacemania nao ũrĩkaga atĩa? Rĩrĩa wacemania na iũndũ icio ũrĩkaga atĩa? Rĩrĩa maũndũ maritũ ho ũrĩkaga atĩa? Nĩkĩo ndoiga ũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku, nĩgetha warie kĩũngai, Mwathani arogocwo. Rĩrĩa andũ makũhĩtithia warie kĩũngai, rĩrĩa andũ magwĩka ũru na magũcirĩra warie kĩũngai, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũiyũrwo nĩ Ngai mũingĩ, tũiyũrwo nĩ Jesũ. Ihinda rĩrĩ rĩna ũru mũingĩ, ihinda rĩrĩ gũtarĩ na ũndũ ũmwe mwega ũraiguo, tũiyũrwo nĩ Ngai mũingĩ, na nĩgetha mahinda marĩa waria ũkaria kĩũngai ũcio. Kĩrĩa kĩiyũrĩte mũndũ nĩkĩo kĩmumaga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩraiyũrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtũrania na andũ, ũgũtũrania na andũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria, ũkũhota kũhotana nĩ ũndũ wa gũkorwo ona we nĩ ũhotaga gũtuĩka flexible, kana nĩ ũhotaga kwĩiguithania na Ngai makĩria, na nĩgetha akahota gũgũtũma agagarũra thũ ciaku mũkaiguithania, ũgakorwo we nĩ ũmenyaga maũndũ na njĩra ya ũrikĩru, na nĩ ũkũmenya njĩra cia Ngai, atĩ ona ngoma ũkĩhumbĩte kabuti nĩ ũkũmũkũrana na ũkamenya njĩra icio ti cia Ngai. Mũndũ akata mũraika wothe nĩ ũkũmũkũrana na ũkamenya njĩra ĩrĩa aragera ti njĩra ya Ngai. Noguo nĩguo ũngĩtũma we waragie kiugo kĩa Ngai. O rĩngĩ ndauga o rĩngĩ kiugo ndĩrokagĩra o kiumia o kiumia, rekei tũiyũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Reke kiugo kĩa Ngai gĩtũiyũrage, nĩgetha rĩrĩa waria ũkaria kiugo, rĩrĩa ũritũ woka ũgagĩtaũra na ũngai. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩngĩ ngoma kwaragĩria, na ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo na ũngai, no ũhote gũkũrana ũrĩmo ũcio ti Ngai ũraria. No gegũkũma, niĩ nĩ ndanekũma, ngoiga Bethi ndagũkania ũguo ũreciria rĩu tondũ ũcio ti ũngai. Noguo ũrenda kuuga ũguo tiguo Ngai angĩenda uge. Coka rĩngĩ ũkire wĩcirie Ngai angiuga atĩa. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũhingũra matũ,
Ngai witũ arohingũra kũmenya kwanyu, Ngai witũ aromotirĩrĩra, na Ngai angĩrogiria atĩ ngoma rĩrĩa oka ũmũhĩngĩcanie na mũraika wothe. Baba nĩ twacokia ngatho na twakũrathima. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru. Tũiga nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Ndagĩkũhoya Mwathani ũtũteithie Jehova. Tũteithie gũkũmenya wega Ngai wakwa. Tũteithie kũiyũrwo nĩ Ngai mũingĩ. Na nĩgetha rĩrĩa ũritũ woka Ngai tũgakũigua rĩo we. Rĩrĩa Ngai wakwa gwakinya hĩndĩ ya gũtuĩka disappointed Mwathani. Ngai wakwa reke tũkagaga kũgwa na mwena ũrĩa ngoma arenda atũgwe Mwathani. No tũkagwa na mwena waku Jehova. Tũkaria kiugo gĩaku nĩ ũndũ nĩkĩo gĩgũtũiyũra. Ndahoera andũ aku Mwathani. Kiumia gĩkĩ makiumagarania nao. Tũrania nao, ikarania nao. Mangĩenda kuona haraya monie Jehova. Nakuo kũrĩa guothe mangĩhĩngĩcwo nĩ ngoma. Ndamarigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mangĩkorwo me maũndũ mahingĩrĩirwo nĩ ngoma akamaigĩra ta kĩhingo. Ona kana ta mũtego. Ndamĩtegũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩario-inĩ yao ngĩroiguĩkaga no ngĩronekaga. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega na witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.